matemo ma mutamburuko wa mohoro. I, Kithure Kindiki. Profesa Abraham Kithure Kindiki guhitithio gutuika munini wa mutongoria wa bururi wa gatatu thutha wa kuhagurwo kwa Rigathi Gachagua akiranira kurutithania wira na President William Ruto. I have almost become a lonely voice in the executive, especially in the presidency, speaking about our projects, speaking about our programs, elaborating on what we are doing. President William Ruto gutariria kwa rita ria mbere kiria giacungiriirie morano na Rigathi Gachagua akiuga ndarakoretwo na mundu wa kumuteithiriria guthathaurira muingi tabarira itiganite cia thirikari. Ruto muthako uria thaka kandi iria thaka ndanathaka kandi iria yagiriire. Bora ni Kenya mengia pale afanywa Kenya kazi bila kubagua. No nginya twitikire mundu gwitwo Profesa Kindiki tondu ni wothuritwo ni president. Na Kenya hamwe na atongoria ikiro itiganite kuheana matanya mao thutha wa Profesa Kithure Kindiki kuhitithio ta munini wa mutongoria wa bururi. Ni mwihoko wakwa wa gitindia thayo na hwaini waku ni muhoreru ngikunyita ogeni thiini wa rwiga-ini rwitu rwa mutamburuko wa mohoro njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a tugokorwo tugiteithania na Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya ciiko twitikirie tugutamburukirie Profesa Abraham Kithure Kindiki ni hetithirio gutuika munini wa mutongoria wa bururi na kuoya ithenya ria urari munini wa President Rigathi Gachagua kurumirira itua ria igoti muthenya wa ira kweheria watho uria warugamitie kwihitithio gwake. Na toria mwandiki witu Mwaura wa Gunyara tutariria Kindiki atuikite munini wa President wa gatatu rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010 akiranira gutungata wega rungu rwa President William Ruto udumwe na gutuika mutari mwega kuri President. Namba nene ya Kenya marokire nyumba-ini ya mishemanio ya KICC riria marateire nyina niguo kugia na mweke wa kunyita itemi igongona-ini ria kwihitithio kwa munini wa mutongoria wa bururi mweru kurumirira itua ria igoti muthenya wa ira kweheria watho uria urarugamitie kwihitithio gwa Profesa Kithure Kindiki ta munini wa mutongoria wa bururi. No mwethutha wongi atongoria kuma ngathĩ itiganĩte cia bururi na thirikari nĩ mambĩrĩria gwĩkinyia cikaro-inĩ ici arĩ meharĩria-inĩ ma mũthenya ũyũ mũnene ũrĩa ũingĩrĩte mabuku-inĩ ma kĩririkano kĩa ũteti wa Kenya. Mwena-inĩ ũngĩ mũthabara wake Kindiki wohire thabarĩ kuma gwake mũciĩ mwena wa Karen werekeire nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC. No mbere ya kinyĩte KICC agerera nyũmba-inĩ ya Harambee kũrĩa akoretwo akĩruta wĩra ta minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ mbere ya gũthiĩ magũrũ nginya nyũmba-inĩ ya KICC kũrĩa amũkĩrirwo nĩ maspika mbunge cierĩ ũndũ ũmwe na anene a mbirarũ cia bũrũri. Na ndagĩka nini mbere ya thaa 5 cia rũcinĩ I, Kithure Kindiki. Profesa Kindiki aria mwĩhĩtwa wa gutungatĩra mũingĩ wa bũrũri wothe ũndũ ũmwe na gũthaitĩra gatiba ya bũrũri kũrĩa ehĩtithirio nĩ mwandĩkithia wa rũhonge rwa magoti Winfrida Mokaya na igongona rĩa rũgamĩrĩrwo nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome noguo akinyithia mũthia wathani wa mĩaka ĩrĩ ya Rigathi Gachagua ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. But I am grateful to Almighty God who orders the steps and the affairs of every human being on earth. I am grateful to you, sir, for the honor you have given me to serve under you. I promise you, before this congregation and before God, that I will not let you down for the privilege you have given me. Kindiki wokoro wa mĩaka 52 agwetire kwĩhĩtithio gwake ta kĩonereria kĩiganu atĩ gũtirĩ na gĩthimi kĩa maũndũ marĩa mũndũ wothe angĩkinyanĩria kuona atĩ nĩ wokinyĩte gĩkĩro kĩa munini wa president ona thengia wa gũkorwo umĩte itũra inini kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi. I was born 52 years ago in one of the remotest parts of Kenya. But because Kenya is the land and the homeland of possibilities, today, I, perhaps the most unlikely person, is standing here today because Kenya
has made it possible. Kuringana na Kindiki, igongona rĩa ũmũthĩ riuma kĩonereria kĩa wĩyathi ũrĩa gatiba ya bũrũri ĩhete honge itiganĩte cia ũtongoria thirikari-inĩ. Gũkũ erĩire President Ruto kũmũteithĩrĩria wĩra na makĩria nĩ arĩmwathĩkagĩra arĩ itemi-inĩ rĩa kũhingĩria mũingĩ wa Kenya ciĩranĩro iria mamerĩire cio ũthii wa na mbere. I will serve under you and provide you with the assistance and support you require to take this country to the next level. I commit, I will be loyal and faithful. I will try the best of my ability to work hard together with the other colleagues to lighten the burden that you carry on your shoulders, Your Excellency. Profesa Abraham Kithure Kindiki atuĩkĩte wa gatatũ kũiyũkia wabici ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010. Gũkũ harĩ ndũmĩrĩri yake eranĩire ũnyitanĩri wake kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto na makĩria akĩeranĩra gũtungatĩra mũingĩ wothe wa bũrũri hatarĩ mũthutũkanio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma KICC, Njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Nĩ ngatho Mwaũra Wagunya nĩ riboti ĩyo. President William Ruto nĩ ahithũrĩtie atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ ya thirikari ya Kenya Kwanza, mũnini wake Rigathi Gachagua ndakoretwo akĩmũteithĩrĩria kũmenyithia Kenya tabarĩra cia thirikari, ũndũ ũrĩa augĩte rĩu nĩ ahũmũkĩte na arĩ na mwĩhoko mũnene na mũnini wake mwerũ Professor Kithure Kindiki. Mĩario ya President mũthenya wa ũmũthĩ yonanĩtie atĩ thĩna gatagatĩ gake na Rigathi wambĩrĩirie o gatene, amu ona President ndaigana gũcokeria Rigathi ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo ĩrĩ marutithanĩtie wĩra, ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndung'u aratũtarĩria. Igongona-inĩ rĩrĩa President Ruto egũtanyĩtwo kumbũrania kĩrĩa gĩatũmire morano na mũnini wake wa hau kabere Rigathi Gachagua, President ahũthĩrire mweke ũyũ gũtarĩria mũnini wake Professor Kithure Kindiki wĩra ũrĩa ũrĩ mbere yake gwata kũmũhithũrĩria kũrĩa angĩte ikinya. My dear Professor Kindiki, I need your voice. I need your intellect to help me and to help members of our cabinet to profile the things we are doing, to speak to the things that we are doing. President ona gũtuĩka ndaigana kũgweta mũnini wake wa hau kabere Rigathi wa Gachagua na rĩtwa, augĩte mĩaka yake ĩrĩ wathani-inĩ ndĩkoretwo ĩrĩ mĩhũthũ ndudu-inĩ ya maminista, ona harĩ gũtarĩria tabarĩra cia thirikari thĩinĩ wa kĩrĩa ataũrĩte ta ihoru inene rĩa kwaga mũteithĩrĩria. I have almost become a lonely voice in the executive, especially in the presidency, speaking about our projects, speaking about our programs, elaborating on what we are doing. You are eloquent, my brother. You are intelligent, my brother. I am confident that you will do that which I have missed for the last 2 years. I know you will. Ngerekano-inĩ ya ũrĩa President akoretwo akĩrutanĩria gũkinyanĩria tabarĩra cia thirikari, ateteire gũkuruhania mũng'ethanĩro thirikari-inĩ nĩguo mũkenya wothe aigue nĩ mũkuruhanie. President akiuga ũteti wa icagi njũĩ-inĩ ona itũri ingĩ ũrĩa Rigathi akoretwo akĩrĩkana kũhunjia nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. People of Kenya require a patriotic public servant and a consummate champion of our constitutional dispensation, our broad-based national governance framework, and the bottom-up economic transformation agenda to support the cabinet and the presidency in delivering in full and on time. Kũrĩa mbunge ona atongoria angĩ thirikari-inĩ thengia amwe ya gũkorwo mombanĩirwo nĩ mũingĩ makĩria icigo-inĩ cia Mount Kenya kumana na itua rĩa kũhagũra Gachagua mbunge-inĩ cierĩ, President onanĩtie kũmahe mwĩhoko akĩmoria matungatĩre arĩa mamathurire na arĩa matamathurire, na mwito ũmwe wa mĩario ĩrĩa yonekete kwagĩra kĩene mĩario ya arĩa matarĩ na marĩ na igai thirikari-inĩ kana shareholders. The people of Kenya, it doesn't matter. Those who live near our oceans, near our lakes, in our mountains, in our valleys, in our arid and semi-arid areas, they are one people, one great nation called Kenya.
Harĩ thitango 11 iria Rigathi Gachagua ang'etheirwo nĩcio, ũhũthĩri mũũru wa wabici na kwĩgwatĩra ũtonga ũrĩ na ciũria nĩ imwe cia thitango iria ciamũinũkirie President Ruto, rĩu akĩũria honge cia DCI, DPP na Inspector General wa borithi mekĩrĩre kururia ngathĩ ciothe cia ũtongoria na ũrĩa ũkũnyitĩkana augumĩtie atacokirio makinya mahiũ ma kĩwatho. I call upon the Office of the Director of Public Prosecution, the offices of the DCI and the offices of the IG to work with the judiciary so that the corrupt can be firmly, decisively dealt with in the Republic of Kenya, and the citizens of the Republic can get their due in the expenditure of public resources. Our institutions work. There may be challenges. The wheels may take a little longer to turn, but at the end of the day, the legislature has done its bit, the judiciary has done its bit, everybody gets a chance to be heard if they are aggrieved, and finally, the executive can move on. Mothe kenda wa 10 president okĩte thabarĩ yake na Kindiki nĩ wĩira mũiganu nĩ ekũmũteithĩrĩria gũkinyanĩria tabarĩra cia thirikari ĩndĩ kwaya rũgendo-inĩ rwa kĩũteti wa kĩrĩma arĩa ndama ciake werũ kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩrĩ na ciũria cia nĩkĩĩ gwathire makĩũranwo na Gachagua. Abrake, please serve the people of Kenya and the Republic of Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Riboti ĩyo ya Mwaura wa Ndung'u nĩyo yatũinĩkĩrĩria ikereka rĩa mbere rĩa mũtamburuko wa mohoro. Ndũgagĩbacie mĩtambo, nĩ tũgũcokereria. I know mkona talents, lakini mkona vibe. It's time to discover East Africa's newest talent. Ni muda wa Kenya kuchachisha. Anguka nayo kati toka, utuonyeshe hizi stunts zako. Africa's biggest talent show, Bongo Star Search, is coming to Kenya. Stand a chance to win amazing prizes and work with the biggest names in entertainment. Majudges, wakiongozwa na Rita, Master J, Salama Jabir, and our very own Sanaipe Itande, watakuwa pale tukicheka na tukilia. Tulieni mpangwe wasee. From majenzi hadi wakoro, students na corporates, jitokeze tujue nani mzii. Tukutane Kenya National Theatre on Friday 29th and Saturday 30th November. Kosa uchekwe brother. BSS Season 15, sasa beyond borders. Si mchezo. Tune in to ST Swahili Channel 160 or 400 every Sunday at 9 p.m. and on Wednesday for an extra highlights show at 8:30 p.m. Star Times. Enjoy digital life. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. O mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na oho ĩgacokerwo mũthenya wa mwambĩrĩrio thinacara hwaĩ-inĩ. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩamu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo tigĩkuo. Andũ makoragwo mena perception ya atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala, andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ. No ũke for prevention. It is better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up
even at least once a year wathi check up karorwo. Nitũkwaria horo ũngĩrigitwo atĩa ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ nyitanagĩra nani wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia 1:00 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tugacokia ngatho niwe gukorwo gitwarana hamwe na ithuĩ nĩ twacokereria thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ yathĩte rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI gũtabania ũthuthuria baranginyo ũkoniĩ njũragano cia atumia hamwe na airĩtu anini iria ciongererekete na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku. Kũringana na rũhonge rwa borithi, atumia na airĩtu 97 nĩ moragĩtwo ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku. Ona kũhana ũguo rũhonge rũrũ rũkiuga kũrĩ na mwĩhoko wa gũtigĩrĩra ekwĩrwo ciĩko ici cia ũnyamũ nĩ maikio ngono kũrũmĩrĩra ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere ta ũrĩa Ngina wa Wanduru aratarĩria. Ciĩko cia atumia na airĩtu anini kũragwo na njĩra ya ũnyamũ cikoretwo ikiongerereka o mũthenya na gũthiĩ na mbere gũcũngĩrĩria wagagu. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto rĩu nĩ athĩte rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI gũtabania ũthuthuria wa njũragano ici cia magigi na gũtigĩrĩra ekwĩrwo nĩ maikio ngono. We have seen incidences of our girls, our mothers, our women who have been murdered in cold blood. And let me say this, that the DCI and all the investigative authorities in the Republic of Kenya must stand up to these criminals, and we must deal decisively and firmly. Ruto ũrĩa kwaragia hĩndĩ ya igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa mũnini wake Kithure Kindiki nĩ orĩtie Akenya kwĩhũga na gũikara marĩ maitho nĩguo kũhota gũkũrana imaramari iria ikoretwo ikĩhenereria atumia na airĩtu na gũcoka kũmagera ngero. And I want to ask us as a society to be careful with strangers, to be careful with people who lure our girls, our women into situations that compromise their security. But we must be on the lookout, all of us as a nation. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa borithi ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku, atumia na airĩtu 97 nĩ moragĩtwo. Ona kũhana ũguo, munini wa munene rũhonge-inĩ rũrũ Eliud Langat akiuga nĩ matacũkĩtie makinya ma bata harĩ ũthuthuria wa ciĩko ici, akĩranĩra kĩhoto nĩ gĩgũkinyanĩrio kũrĩ famĩlĩ iria ihutĩtio. The National Police Service is dedicated to addressing and investigating all serious crimes. We recognize the importance of swiftly resolving the cases to ensure justice for victims and their families. Ciĩko ici oho nĩ ciarahũrĩte mateta kuma kũrĩ atongoria ngũrani na ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ. Kiumia gĩkĩ kĩama kĩa atumia mawakiri FIDA gĩkĩyumĩria na kũmenereria ciĩko ici, makĩenda thirikari gwĩka mĩtũkĩ gwethana na ekwĩrwo a ciĩko ici cia ũnyamũ. Mĩario ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome ũrĩa ũraragia mũthenya wa ira hĩndĩ ya icera kaunti-inĩ ya Kiambu. National Police Service has a role to investigate. They are part of the government. It is their role to investigate these cases when they happen. It is the role of the Office of the Director of Public Prosecution to prosecute. It is then the role of the judiciary to punish. So we've engaged in conversations with these stakeholders at all levels. I call upon all law enforcement agencies in the justice sector, social services and civil society organizations to intensify our vigilance and protective measures. Police officers, community leaders, Nyumba Kumi organizations, and all of our citizens
must join hands to work together to ensure that our girls and women are safe in their homes. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadirwa. Atongoria a ikero itiganite ni magathĩrĩirie kwĩhĩtithio kwa Profesa Kithure Kindiki ta mũnini wa president na kuoya ithenya rĩa Rigathĩ Gachagua ũrĩa wahagũrirwo nĩ mbunge ya kĩbũrũri na ya Senate. Atongoria arĩa maranĩirie na Kameme TV maugĩte rĩu marĩ na mwĩhoko a Kenya nĩ makwamũkĩra motungata o ũndũ ũmwe na gũkinyanĩrio gwa tabarĩra itiganite cia thirikari. Sema kwamba demokrasia imepatikana Kenya, kwamba mtoto wa community ambaye ni kidogo sana Kenya anaweza napata nafasi ya kuongoza Kenya katika ile capacity yuko sahihi, kwa sababu ile siasa ilikuwa mbeleni kwamba ili ukuwe deputy president akiwa ukuwe na community kubwa nyuma yako inakufuata. The stone that was rejected became the cornerstone. So Kindiki sasa ashikanisha wa Kenya, sio mlima wa Kenya. Na kwa heri Rigathi, ilikuwa tu ikuwe namna hiyo. Usiweke kwa roho, nitakusalimia very soon. Our institutions have matured. It also means that Kenya is a mature democracy where we are able to go through any challenge we get as a country. And I am confident that every step we take in the implementation of the Constitution makes us as a country to remain stronger, to learn from the lessons that of the things we go through, and to be able to move to the next stage of maturity insofar as nationhood is concerned. No ni ande hetire ni ndikahitithia andu na ruga yo yakuga kirima nini ukabira ucio ni wira turutite muno na eno uyu guo ndana uruta wa ukabira na ikoni no wanogire na ngiona undu ri wina fatara ici ni tutari andu itu maundu mria magirire tiga kuhe andu maundu maria atiri mena murio riu muthi uguo ri ciana ici citu cie thutha ri tugucitiga bururi uhana ate handu hatumonie tuthie twethe wandanduku bururi wothe tunyitithanie na tutuike andu oge muno na ningi ona igono kinyukirwe ri kutangirwa bara iri oramenya uria karika wakirwa bara uguo bua tuthie tuhurwo ni wocokothire tuhurwo riu tarora ndire wira ndare minister ni mo ni tondu wa bara icio mundu guthie gucokotha atakumenya andu macokotha wecirie macokotha niguo marirwa koguo tafadhali tutikae kuhingica andu aitu tumahe horo wa ma nie majuiririe makene mamene mathure mae guthura nguturajiraga andu horo wa ma. Acio ni atongoria naguo muingi kuma ituri-ini itiganite na muno makiria kuma gitaro-ini kia Mount Kenya ni maheanite mawoni o undu umwe na matanya mao thutha wa Profesa Kithure Kindiki kuhitithio ta munini wa mutongoria wa gatatu wa bururi amwe a Kenya ni monanitie kwaga kuiganira kwao na kwihitithio gwa Kindiki guku aria angi makiuga riu ni ihinda ria aya eri gutungatira muingi ta uria mamerire hindi ya kambeini. Maya ni mamwe ma mawoni ma muingi kuma ituri-ini itiganite guku bururi-ini. Kupitia huku kuapishwa kwa leo, mimi kusema kama mkaaji wa Nyeri sijafurahia hata kidogo, lakini naimiza watu wote wa Nyeri pahali ambapo mpo, tafadhali tuweke amani. Sababu na niko na swali moja kwa rais, mbona umekubalisha kufikia hapa? Sasa tumeona 100% tuko chua hawakuwa pamoja na Rigathi. Tagu wakati alimchagua hakuwa 100% na yeye, alikuwa kitu 25%. Kusema ukweli tulikuwa na deputy president alikuwa anaitwa Rigathi, ambao sasa nasikia wanaitwa mfanyabiashara wa Nyeri. Kwa hivyo mimi nataka kusema watu wa Kenya tukae kwa umoja na tukae na amani. Watufanyie kazi, tuone kazi yao, tuone kama wametoa Gachagua, tuone ile kazi wamefanya. Hiyo Gachagua kunasemekana hakuwa anafanya, alikuwa anasuia isifanywe, tuone hiyo kazi itafanyika. Kia umwe Gachagua giao kwa Mount Kenya na ningivo andu onthe jamii cionthe cia wagiko andu onthe metikire giti kiu gia Kindiki tumusupport ni wetu koguo na twine kavinda gia tugakora na tutokegwikana na rira twathurwa Kindiki tuthibati tukora tukirakara tubati kwa tukena tutaembu na andu a Mount Kenya tubati tukene na tuigwe twe free tirenda siasa nyingi muno kana andu maturage ngari ri iguru tondu manifesto iri andikirwo ni thirikari ino gutironeka kwiwana ikaundu kamwe thirikari ino evingitie tondu kuma twa mathurire ni siasa tubu
nĩ siasa twathurire Ruto nĩ ũndũ wa Rigathi na tugĩka mobilization ĩrĩa twekire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩgetha tũgarũre na tũrũgamie bũrũri wa Kenya ũrĩa wagĩrĩire na ũrĩa tuonaga tũngĩona Ngai thĩinĩ wa ũhoro ũcio. No rĩu nĩ matũgarũrũka na magarũrũka Ngai ũrĩa twahoete nĩ ũndũ wao. Rĩu ndiũĩ harĩa twahoire na ũrĩa mũreka rĩgũtwarana atĩa na ũguo mũreka. Ndĩrona atĩ ũndũ mũnene Kindiki agwĩka ũrũgĩte deputy ũrĩa arĩ ho ũrĩa arekaga. Nĩ tondũ ona Kindiki andũ no maĩ kũgĩa na imani nake tondũ wa maũndũ marĩa maronekete na hau kabere. Ũguo no tuge atĩ kwapio kwa Kindiki gũtirĩ atĩ ũndũ mũnene ũgũcenjia. Twanona mũndũ eherio gĩtĩ-inĩ gũgacoka gũkauma macira maingĩ makamuma thutha, no twĩhoe ndakanyamario tondũ onake no Mũkenya. Nĩkĩtĩ mamweheria no nĩ mũndũ wa Kenya, koguo matikamũnyamarie, matikamũrehere macira matarĩ na kũrĩa marĩ. Tũkĩhika kĩama-inĩ kĩa UDA na mami tondũ nĩ aingatwo rĩ ithuĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka no tũgũcoka na mũciĩ na mami. Ona ndeto ici tũraria na mĩhehu tondũ waria mũno nĩ ũrekora handũ harĩa ũtabatiĩ gwĩkora. Ithuĩ twĩ mũico biũ twĩ konda-inĩ tũrungwo rĩrĩ. Tukiwa wamama wa South Menti, Tharaka Nithi, Kenya yote tuko nyuma yako na kitu tutakupatia mpaka 10 years. Ili 10 ikiisha tupatie Profesa Kindiki. Na Kindiki si mtu kupiga kelele sana, lakini kazi yake inaonekana. Sana nikimlinganisha na viongozi wengine hapa nchini Kenya, nitamlinganisha na rais mstaafu alikuwa anaitwa Mwai Kibaki. Atafuata yale rais atakuwa akimwambia na atafanyia wananchi wetu wa Kenya kazi. Profesa Kithure Kindiki ni agathĩrĩirie famĩlĩ yake akiuga nĩyo ĩmũhete mũthingi ũrĩa mũteithĩtie kwambatĩra ngathĩ-inĩ citiganĩte cia ũtongoria o nginyanagia gũtuĩka mũnini wa president. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩake rĩa kwĩhĩtithio, Kindiki ni agathĩrĩirie ngwatanĩro yake na President William Ruto ũteti-inĩ, akiuga nĩ athomete maingĩ kuma kũrĩ president. Mwandĩki witũ Kimani wa Ngũnjiri nĩ aratũtarĩria thabarĩ ya Kindiki kuma arĩ mũnini nginyanagia harĩa akinyĩte ũmũthĩ ũyũ. Mathaa manini thutha wa igoti muthenya wa ira kuheana mweke wa kwĩhĩtithio gwa Profesa Kithure Kindiki arĩta mũnini wa president. Kindiki nĩ arĩire mwĩhĩtwa ũmũthĩ wa gũtungata gĩturwa-inĩ gĩkĩ. Kindiki ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 51 athomeire thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Lenana mbere ya thiĩte yunivasĩtĩ-inĩ ya Moi gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 1994 na mwaka wa 1998 kũrĩa athomeire watho mbere acokete gũthiĩ yunivasĩtĩ-inĩ ya Pretoria bũrũri-inĩ wa South Africa mwaka wa 2002 kwambatĩria ikĩro cia gĩthomo gĩake kĩgiĩ watho. But allow me, Your Excellency, today, on a moment like this one, to thank my wonderful wife, Joyce Kithure, a woman who has sacrificed. Mũtũrĩre wa Kindiki ũteti-inĩ wacangararire kwambĩrĩria mwaka wa 2008 rĩrĩa aneanire rĩendekithia rĩa watho wa ũrũmwe wa bũrũri ũrĩa wacokire gũciara kamĩtĩ ya NCIC, na hĩndĩ ĩyo nĩguo makuruhanire na President William Ruto na njĩra ya hakuhĩ mũno na makĩmatia ndũgũ yao. Your Excellency, sir, allow me, having thanked you, also to thank the very many people whom I have had an opportunity to learn from them. Mwaka wa 2013 Kindiki nĩ aingĩrire thĩinĩ wa ũteti kũrĩa ahũranĩire gĩturwa kĩa ũseneta kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi na tigiti wa TNA na agĩcoka agĩthurwo rĩngĩ mwaka wa 2017 o gĩturwa-inĩ oro kĩu na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Throughout my journey, culminating with this moment, I have come to believe that Kenya is the country of possibility.
agitungata itena rĩake rĩa kerĩ thĩinĩ wa Senate kuma mwaka wa 2017. Kindiki nĩ athurirwo arĩ ta mũnini wa speaker bunge-inĩ ya Senate, ona gũtuĩka ũteti nĩ wacacire gatagatĩ ga president wa ihinda rĩu Uhuru wa Kenyatta na Ruto ũrĩa warĩ mũnini wake, na thiriti ya hakuhĩ ya Ruto magĩte iturwa ciao bunge-inĩ, na ũmwe wacio arĩ nĩ Kindiki, no agĩcoka akĩamũrwo arĩ mũmemba kamĩtĩ-inĩ ya Senate ĩgiĩ watho, ona gũtuĩka nĩ ang'athĩirie gĩturwa kĩu. I am grateful that I will discharge that burden with the benefit of having grown and continuing to grow under the feet of not just my father and mother who gave birth to me, but the many elders of their generation who helped me to shape and make me what I am today over time. Gũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2022, Kindiki nĩ ũmwe wa arĩa monekaga nĩ makũheo gĩturwa gĩa gũtuĩka mũhũranĩri mũnini wa Ruto kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa president, na nĩ kwagĩire na ndũgamano hiũ rĩrĩa Ruto abatie gũthura mũnini wake, o nginyagia gũgĩikio kura cia kwamũrania Gachagua na Kindiki, na aingĩ arĩa maikagia kura maheire Kindiki, ona gũtuĩka mũthia Ruto amũrire Gachagua. I've been your political student for nearly 20 years now, and nothing in the political space has helped me to pick up lessons more than the years that I have worked and served around you. Thutha wa President William Ruto kũhotana gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, nĩ amũrire Kithure arĩ we minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ, gĩturwa kĩrĩa atungatire nginyagia mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ, rĩrĩa President Ruto abunjire ndudu ya minister kumana na ũrugarĩ wa mĩrũrũngano ya Gen Z, no nĩ acokire akĩamũrwo gĩturwa-inĩ kĩu oro rĩngĩ, na kũrĩa aratungatire nginyagia gũtuĩka mũnini wa president. A person such as I to stand here today and take oath of the office of the Deputy President, it can only happen in Kenya. Rĩrĩa ũteti wa kũhagũra Gachagua ũranjĩrĩirie kũnyita thing'a, gĩcunjĩ kĩa bunge nĩ kĩanĩrĩire Kindiki arĩ ta mwaria wa gĩtaro gĩa gatagatĩ ga bũrũri, ũndũ ũrĩa wambũrũrire ũrugarĩ mũingĩ wa kĩũteti gatagatĩ gake na Rigathi. Kindiki nĩwe rĩu mũnini wa president wa gatatũ gũtungata rungu rwa gatiba njerũ thutha wa Ruto na Gachagua. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps, reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kuwa Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco-friendly products. A choice, no matter how small, makes a difference. Inspire others with your green journey, and together let's shape a more sustainable tomorrow. Kuwa Green is an initiative of the People Daily. Cindy Binaya, nĩ karũgano gaicajama kegiĩ ũhoro wa ũkunyanĩri ona wendi na gathiũrũrũkĩirie mũirĩtu wĩtagwo Cindy mũthũngũthi mũnini hamwe na Binaya ũrĩa nĩ njorua ya thenema. Niĩ ndĩ superstar no ningĩ nĩ njũĩ wega kũigua ũguo. Onakorwo Cindy na Binaya marĩ arata kuma marĩ anini, he kĩhĩnga kĩingĩrire gatagatĩ na magĩtuĩka gũtigana, no ningĩ macokaga magacamania thutha wa mĩaka 14, no matahotete kwaranĩria wega, makahithũkirwo nĩ mĩitũ ĩtarakũrĩkana. Vinayak akerorera atarĩ na wĩki, Cindy akĩhĩa nĩ mwaki. Vinayak agetĩkia atĩ mũndũ ũrĩa ũgerete ngero ĩyo nene mũno nĩ ithe mũmũciari Shankar. Nĩ njũĩ nĩ ũrũgire nyũmba ĩyo ici. Mĩtino ya mĩaki, ing'ũki citiganĩte ta cia ng'aragu. Tai kwangu
ng'ombe karibu 30 imekufa. Onathira mugunda ndaigwa taingirira maithori. Mbura ya El Nino ihanite ta mutu ufatie ne gwetikirika mahinda-ini maya. Mumera ugirio ni ng'ombe gutiri na irio cia ng'ombe, gutiri cia ciana nini, atumia matiri runyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forests. Niguo gutigirira no wagia na umenyo wigie maria maturigicĩirie, nyitanagira na mwandiki witu gitawa Wanjiku mutamburuko-ini wa mohoro muthenya wa Jumamothi guku gwa Kameme TV, muthigi wa ruriri. Tugagicokereria oro ringi na ikereka ringi ria mutamburuko wa mohoro. Uri urari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ari ugwati-ini wa kuinuka moko matheri thutha wake kuhagurwo ni bunge ya Senate na ya kibururi. Mamwe ma moguni maria Rigathi ahota kurwo kana oritwo nimo ni marihi ma ukuru-ini ma muigana wa ciringi 960 oro mweri, kimanjika gia ciringi mirioni 14.4 cia gutungata itena rimwe kana mirioni 28.8 angikorwo ni aratungatire matena meri ma miaka 5. Mwandiki witu gitawa Wanjiku na ripoti ino. His Excellency. Gĩthurwo kĩa mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake gĩũkaga na moguni kĩũndũ rita, mĩthabara ya ngari, arangeri oro ũndũ ũmwe na kũrĩanagĩra na nene oro ũndũ ũmwe na mĩcara mĩnene. No kũringana na gatiba na mawatho ma bũrũri, mũtongoria wa bũrũri kana mũnini wake angĩhagũrwo akoragwo ũgwati-inĩ wa kũrwo nĩ moguni maya gatagatĩ ka maũndũ mangĩ megemainie na gĩturwa kĩrĩa anyitĩrĩire. William Ruto akichukua serikali. Ũgwati ũyũ rĩu ũkũrĩire maitho ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Joyful Rigathi wa Gachagua nĩ thutha wa kũhagũrwo nĩ mbunge ya bũrũri na itua rĩrĩa rĩakindĩrirwo nĩ mbunge ya Senate, kũrĩa anyitĩkanire na mahĩtia matano gatagatĩ ga 11 marĩa acukĩirwo, na muthenya wa ira igoti kugerera acirithania atatu rironekana kuhumbira njata yake thutha wa gwĩtĩkĩria Kithure Kindiki ehĩtithio. Kithure Kindiki. Na thutha wa Kindiki kwĩhĩtithio mũthĩ na kũiyũkia wabici ĩrĩa Gachagua araikarĩire gwa thikũ 766, Gachagua akirie kũrwo nĩ kĩgĩna gĩa ciringi 960 ma pension oro mweri, kĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa mũcara ũrĩa mũnini wa president amũkagĩra. O nĩ kũringana na watho wa moguni ma kũhurũka wĩra ma 2015, kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩhagwo mũnini wa president mũhurũku wĩra. Thank you very much. Gachagua ningĩ ahota kũrwo nĩ kĩmanjĩka kĩa hamwe gĩa ciringi mirioni 14 kĩrĩa kĩrĩhagwo mũnini wa president ũrĩa watiriha itĩna rĩa mĩaka 5, kana kĩmanjĩka kĩa hamwe gĩa ciringi mirioni 28.8 angĩkorwo mũnini wa president nĩ atiriha matĩna merĩ ma mĩaka 10. Kĩgĩna kĩrĩa nĩ mũcara wa mwaka ũmwe ũkĩhũrwo maita na matĩna marĩa mũnini wa president arĩkĩrĩria. Mauguni mangĩ nĩ kwaga kũheo ngari mũthemba wa saloon ĩtakĩrĩtie cc 2,000, 4-wheel drive ĩmwe ĩtakĩrĩtie engine ya cc 3,000, na kĩgĩna gĩa ciringi 200 oro mweri kĩa maguta ma ngari, kĩgĩna kĩrĩa gĩtaragwo ta gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana kĩa mũcara wa mũnini wa president ũrĩa ũrĩ gĩtĩ-inĩ. Nĩ hinya ũrĩa gĩturwa gĩkĩ gĩkoragwo naguo, Gachagua ahota kũrwo nĩ motungata ma ũrigitani gũtarĩ marĩhi bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri hamwe na mũtumia wake, kũimwo wabici, arugi erĩ, aruti wĩra arĩa kũramata mũciĩ, maabitha a ũgitĩri, matereberĩ, mũteithĩrĩrio ũmwe, mũtari wa mathabu, mwandĩki na passport ya gĩkĩro kĩa igũrũ gatagatĩ ka moguni mangĩ. I, Rigathi Gachagua, will never fight my brother or my sister. We have learned our lessons of division. Other regions are not fighting. People want this region to fight. Na mũthia igũtha rĩnene nĩ kũgirĩrĩrio kũhũranĩra gĩturwa oro gĩothe kĩa ũteti kana kũiyũkia wabici ya mũingĩ. Yes. Na gũkũ bũrũri-inĩ atongoria angĩ mekorete haceke kũgirĩrĩrio kũiyũkia wabici ya mũingĩ nĩ ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko na ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waitito. No na gũtarĩ oro ũguo, Gachagua arĩ na mwĩhoko kũngĩgakorwo thutha wa kũhũrana na kũhagũrwo gwake magoti-inĩ, igoti nĩ rĩgatua ahagũrirwo mũgarũ na watho. And if anything happens to me or my family, President William Ruto must be held to account. Nĩ akamũkĩra moguni mothe na gwĩtĩkĩrio kũiyũkia wabici ya mũingĩ na gwĩkuruhania na ũteti. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ,
njita Gitau wa Wanjiku. Nĩ ngatho Gitau wa Wanjiku. Nĩ riboti ĩyo nĩ gũkoretwo na dariri cia kũigana kuonania atĩ ndũgamano gatagatĩ ga President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua ciambĩrĩirie ona mbere ya erĩ aya macagũrĩtwo gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 na atĩ ngwatanĩro ya erĩ aya ĩrakoretwo arĩ bomu ĩtegetwo na mathaa ĩtuthũke. Athomi a maũndũ ma kĩũteti maugĩte atĩ nĩ kwĩrĩkanaga atĩ nĩ kwarĩ na thigithigi itua rĩngĩgatuo rĩa Gachagua gũkorwo arĩ mũnini wa Ruto nĩ kĩonereria kĩega atĩ ngũrani ya erĩ aya yetagĩrĩra o ihinda nĩguo ĩtuthũke. Kimani wa Ngũnjiri nĩ ũrathaũra riboti ĩno. Gatagati-inĩ ka ũteti mũhiũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wĩgiĩ kũhagũrwo kwa Rigathi Gachagua arĩ ta mũnini wa president, hakoretwo arĩ kĩũria kĩa nĩ ndũgamano ĩno ĩngĩkorwo yambĩrĩirie, amu mũtuthũkĩre wayo ũronanirie nĩ ndũgamano ĩrarĩ na mĩrikĩru. Ona gũtuĩka erĩ aya makoretwo magĩcora mbica ya arata marĩ na ngwatanĩro nũmu ya kĩũteti gĩcunjĩ kĩnene kĩa ihinda rĩrĩa maratungatire hamwe, ataaramu a maũndũ ma kĩũteti maugĩte atĩ ngũrani ciao ciumĩte o hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 rĩrĩa Ruto abatie kwamũra no ũgũtuĩka mũnini wake, na nĩ kwĩrĩkanaga nĩ kwarĩ na thigithigi yeyumĩririe na Gachagua agĩcoka kwamũrwo mũgarũ na wendi wa aingĩ arĩa mateithagĩrĩria mĩhang'o-inĩ ĩyo. The Kenya Kwanza running mate candidate, my brother and friend Rigathi Gachagua. Gachagua ekĩrirwo nĩ Ruto na Ruto no aramweheria tondu ndanathaka mũbira ũrĩa agĩrirwo nĩ gũthaka. Na agĩũka gũtuo deputy yarĩ ya kũgeria kũmũnyitĩrĩra gwa kahinda acarĩrio harĩa gũtamũrĩrwo. No ngĩririkana ndeto iria tũiguaga gĩtĩ andũ arĩa marĩ kũu maheaga Kindiki we ndarĩ mũndũ amũheaga kura, no rũbunjũ rĩrĩa arutire Ruto akiona kabambe amuhe. Magĩka kambĩini ciao kwarĩ ona ndũgamano citangĩahiũhire kũmenyeka, ũkĩrĩkana atĩ president ndaiganagĩra na mĩario ya Gachagua ya kuga atĩ nĩwe ũrehete kura cia Mount Kenya gĩkabũ-inĩ gĩa Kenya Kwanza, na mĩario ĩno nĩ yathire na mbere ona thutha wa gĩthurano, na makĩria rĩrĩa aratabanagia mĩcemanio ya kwenda kũnyitithania Mount Kenya. Athomi a maũndũ ma kĩũteti makiuga atĩ Ruto nĩonaga ta Gachagua arenda kũgetha kũrĩa atahandĩte kĩũteti. How did we get here? We were just elected the other day as a very popular government. Where did the rain begin to beat us? Lift ya Ruto na Gachagua yambĩrĩirie matana ndĩka tigiti. To noyo Gachagua onekire akĩenda kũrũga Ruto kĩrĩma-inĩ. Na Ruto ndendaga kwĩrwo nĩ mũndũ atĩ kwĩ mũndũ ũngĩ wamũtwarire agacarie kura kĩrĩma-inĩ. Gachagua arageragia kũingĩra akinye harĩa Uhuru akinyĩte kuoneka niwe mũtongoria wa kĩrĩma, no president ũrĩa wĩho ndangĩenda mũndũ kũrũgama gatagatĩ gake na ikia kura. No nĩ gũkoretwo na dalili citiganĩte cia kuonania atĩ kĩhiko gĩkĩ nĩ kĩrathingithaga, na kwa mũhiano nĩ ũrĩa Rigathi akoretwo na meciria ngũrani na president. Kwa mũhiano nĩ mũrũgamo wake wa ũgai wa kĩgĩna na ũingĩ wa andũ, kũregana gwa Gachagua na kũmbwo gwa kamĩtĩ ya hamwe kũnina mĩrũrũngano ya Azimio, na kũregana na ũmomori wa nyũmba hĩndĩ ya mũiyũro wa maĩ, mothe arĩ nĩ maũndũ marĩa maronekaga gũthiĩ mũgarũ na ũrĩa thirikari ĩrenda. Nĩ akĩrĩte kĩrĩa gĩtagwo Rubicon, tondũ rĩu gũtirĩ ũndũ mangĩhota kũrutithania wĩra rĩngĩ wega na ũrĩa wamũheire wĩra. Hĩndĩ ya ũteti wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na 2025, Gachagua nĩ aheanire ndũmĩrĩri njeke ya kuonania ta ataranyita mbaru watho ũyũ, no amĩheanaga na njĩra ya kũũria mbunge ĩthikĩrĩrie ũrĩa mũingĩ ũrenda mbere ya kũhetũkia watho ũcio, na gathũrũ mũndũ ka meciria ma Gachagua monekanire gacũmbĩrĩ-inĩ ka mĩrũrũngano ya kũregana na watho ũyũ, na Gachagua nĩ aheanire ndũmĩrĩri kũrĩ bũrũri ĩgiĩ rũhonge rwa ũgacerwo gũkorwo rũgondereire wĩra-inĩ waruo na gũtiga thirikari ihana ta ĩrĩ njaga. The country is on its own. My boss President William Ruto is exposed. Nĩrateithĩrĩirie Ruto kũgĩa na gĩtũmi. Itua nĩ atuĩte tene. Kĩrĩa mũndũ gwĩtwo Gachagua tanona nĩ kuona atonire. Ko nĩonire ahorere
ni angiraimire Ruto mweke. I have tried to talk to the former deputy president and I've tried to tell him, look, let us work with the rest of Kenyans. Nayo ndũgamano ya Gachagua na mbunge no ironekana nĩ arĩ na mĩrimĩrĩkĩru muona hĩndĩ ĩrĩa amũragwo gũtuĩka mũnini wa Ruto. Aingĩ a mbunge arĩa marĩ ho nĩ merĩkanaga matiamũnyitire mbaru na nĩ gũkoretwo na mateta kuma kũrĩ atongoria matĩ ndathondekete ngwatanĩro njega ya kũrutithania wĩra nao, na mbica ĩno ĩratherire rĩrĩa mbunge ĩraikagia kura kuria atahotire gucokanĩrĩria mbunge ya kũigana gũtharia gĩũthi gĩa kũmũhagũra. President, the deputy president, we have been telling them, mentor us as young leaders, don't fight us. Gachagua niwe mwenye ũrekorire hau agĩcoka gũka gwĩkora mbara-inĩ arakorwo na ona aratana ona anyagĩtie ndari. Hihi koni igoti rĩrathikagĩrĩria maumĩrĩra mangĩrarĩ different, no rĩu National Assembly matirarĩ hau mathikĩrĩrie maũndũ make tondũ already cira wake nĩ wacirirwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Thengio muno makiria Kimani wa Ngũnjiri nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro hanini na tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩingĩra gĩkũnjo gĩa kerĩ kĩa mbĩtĩka iharo-inĩ. Ndũgatege tũre mũtambo. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811 *617#. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti-inĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Rĩu tũingĩre iharo-inĩ citũ na timu ya bũrũri ya airĩtu Harambee Starlets nĩ cokereirie gũkũ bũrũri-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thutha wa kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia Pink Ladies iria irathakagĩrwo Antalya bũrũri-inĩ wa Turkey. Harambee Starlets marathakire ngucanio ithatũ mbĩtĩka-inĩ ici, kũrĩa mbĩtĩka ya mbere marathakire na Russia na kũhotwo na mbaũ 4 gwa kĩbũgũ. Ngucanio ya kerĩ Harambee Starlets magĩthaka na Chinese Taipei na kũhotwo na mbaũ 1 gwa kĩbũgũ. Gũkũ ngucanio ya mũthia magĩkunĩka Philippines na mbaũ 4-1 kĩharo-inĩ kĩa Emirhan. Tournament imekuwa nzuri, imekuwa ya good exposure especially kwa players kama sisi Harambee Starlets. Tumekuwa away for long but
At least wameleta hii Turkish Pink tournament, tumekuwa pamoja na tumeona penye tuko. Generally tumelearn as a team kutoka hizi team zingine. Speed, opening, as in tumelearn a lot. Kwa sababu our level yao si level yetu. So tumeona tunafaa kuwork kwa vitu mob. So the more we get these opportunities, the more we improve. We also want to achieve more. We want to go to the World Cup. So the more we get these opportunities to play, the more we become. Mehariria mothe ni marekete mbere ya raundi ya gatatu ya mahenya ma gutua ngongo ma Athletics Kenya maria makaharirio Iten County ni Elgeyo Marakwet muthenya wa rucio. Kurigana na muikariri giti wa AK County ya Nairobi Barnaba Korir ateng'eri